Inspiration ya Makĩria ma timu 200 nĩcio ikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na atabania mbĩtĩka ici iria igũthakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 4, ũrĩa warĩ komĩcina wa rũhonge rwa IPOA, wakiri John Waiganjo, augĩte muoroto nĩ gũcokanĩrĩria andũ ethĩ na kũmateithia gũkũria taranda ciao cia mũthako ũyũ. Ligi ĩno ĩgũthiĩ nginya December tondũ nĩ ligi nene ĩrahusisha teams ta 200 across the constituency. Ũngĩtara players, in terms of players, tũraria ũhoro wa andũ youth 6,000 across the constituency. That's a huge number, na nĩkĩo tũrenda ciana icio citũ inspire acio angĩ na nĩgetha ona mone mĩeke ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere na sporting activities. Tũrarehe scouts akũrora ũrĩa mararuta wĩra, na nĩ tũrĩrehaga cameras nĩgetha makahota kũrora trainings ũrĩa irathiĩ na mbere, nĩgetha andũ arĩa truly talented makorwo makĩoneka na nĩgetha ma join even bigger teams. Ciana ici rĩ, kĩharo gĩkĩ tondũ mũhairwo nĩ Ngai rĩ, mũthakagĩre kĩo na arĩa magũka mamũteithie rĩ, God will bless you. Talent rĩ, tũkũrie talents. Akĩaria rĩ mwena wa Oljorok kũrĩa nĩanĩte uniform cia mathako kũrĩ timu 40, Waiganjo augĩte macindano maya no mekũhũra njeki kũhunjia bata wa kũnyitanĩra kũhukia mĩtugo ya ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro hamwe na ndawa cia kũrebia. Athaki nao nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ nĩ kũheo kanya ga gũthaka na kũgĩa na kaũndũ ga gwĩkaga. Itana rĩakwa harĩ andũ ethĩ, wa mbere, mũtikaigino your extracurricular activities kana talents cianyu. Mũndũ wothe wĩna talent, kana nĩ ya gũteng'era, kana nĩ ya kũhũra volleyball, kana nĩ ya kũhũra football, tiganai na njohi, mũke. Na tondũ nĩ tũrapartner na nĩ mũrona nĩ tũramũhe uniforms na twĩna iharo, nĩ thiĩte ngĩaragia na mathukuru mareke iharo citũ ihũthĩke nĩ community. Koguo mwĩyumĩrie kwa ũingĩ, na arĩa matathondekete teams mathondeke. Nĩ tũramenya nĩ gũtũteithia mũno, especially vijana, nĩ tũkwaga gũthiĩ mihadarati-inĩ na nĩ tũcoketie ngatho mũno. Tutashukuru sana juu, okay, kila mtu kila mtu ako na talanta yake, by the way, na watu wengi wako na talanta yao ni ya mpira. Ndio maana tumeshukuru juu ya mheshimiwa ametuletea mpira na tutaendelea hivyo na tumeshukuru sana. Ngiribota Inooro TV iharo-inĩ kuma Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nimepanga, sema noma. Sema ni